Aziz, najua kunguru wakina nani. Kitu nawaambia hao ng'oo. Nipe wiper. Munamwaga mukionoria. Unapiga mzee wako, wewe fikira yako iko sawa. Muulize nyumba zikigongwa si ukimau. Waiva. Managi na Ishajama cia kiumia. Jitagwo Mwaura wa Wanjikũ na maya nĩ Managi na Ishajama cia kiumia. Na kiumia giki kuri na atumia marahũrirwo iboko kanitha-inĩ. We waramũrirwo nginya ũkĩgwa thĩ. Ndiruo rũrĩa ndaiguĩte ngĩkĩmbĩrĩrwo makobi aya angĩ nao me thutha rĩ nao makĩnyanjĩrĩria ngĩkĩoererwo nĩ aya angĩ nĩguo mandugutanirie ngiuma na nja itambaya ndonganagĩrio nĩ atumia aya ngĩũka ngĩohwo mũtwe. Na ndaigua kũrĩ na andũ mataraigua Gĩkũyũ. Reke twarie na Gĩthwaĩri tondũ Gĩthũngũ tũtiemenya. No kũrĩa kwaritũha tugatukania na Gĩkũyũ. Mnamuona Muhia akampiga ikofi makofi mbili akamsukuma nje akasikwa ni mwingine huko alikuwa na msivi anaitwa Deacon. Ngoigua mwatandĩkirwo nginya itambaya cia kĩongo cikiomboka. Saa hiyo Mere Mobi hana kitabaya, hata mimi hana kitabaya. Huyo Nyambura Gasoi hana kitabaya, tunatoka nje namna hiyo. Nimekire ũru tondũ ngoigua ngĩmatiacanũrĩte njuĩrĩ. Yeni makĩrĩ na gĩtambaya. No rĩu rĩ itambaya ciathire kũ? Siko huko tunatoa na ikatewa. Ikatupwo. Endelea. Kasaka kwa shushu. He, na kai hau no ta mwatigirwo Njagai. Tunatoka hivyo Njaga kabisa. Leo Mere Mobi akakaa hapo. Akafikiri vile enda hospitali. Tukatafuta nini? Dudhi. Ndwen. Rĩu ũngĩhoya thirikari atĩa? Sasa mimi ningeomba hii serikali ya Kibaki. Hii serikali ya Uhuru isukue hatua kali kwa hawa mapasta na wale wengine OCS wa Kirwara. Sababu tulipigwa makiwa hapa tu. Mwahũrirwo nama meroreire. Kari kimekaga. Malikuwa makinywa na makilia. Tondu manaletewa soda na mikate. Kwa hivyo matingiamenyire. Matingiamenyire kana niturahurwo. Hangejua kama tulipigwa. Sababu malifugwa maso na hiyo mikate na soda. Mwakire handu horu biũ. Tulikuwa hali mbaya kwa foroli. Kwa sababu watu wengine walikuwa pahali pahututi. Tareke tuigue cũcũ ũyũ nake. Saa kuondoka asubuhi tariki 14 mwezi wa 6. Kuenda huko kanisa Kibugi ananipiga sana. Ananipiga kiswa kama mimi na ukasini anapiga mimi huko matako. Aliambia mimi wewe cũcũ utakubira hapa. Ati wathire thibitarĩ ũgĩkorwo ninĩirwo ndawa. Na kama mimi naenda hapa mimi nauliza iko bana ndo. Mama siku anasema bana ndo na kusho ni Mere Mobi. Mwari na mbeca kwanja cia gũthiĩ thibitarĩ. Saa hiyo ule mwanaume ile anakuja na tuotera sisi 200. Tunaenda watu 4. Mimi tunaenda na Wambui na huyu anaenda na Mere Mobi. Tukienda kule wanasikali kuna kitu manatufanyia hata kidogo. Mimi naomba kwa mheshimiwa mnene wetu ile naitwa Uhuru na ile musikali ile kubwa. We nawe ũkũria thirikari ĩkĩ atĩa? Hiyo maneno aangalie sana kwa maana hiyo Kibugi ni mimi cũcũ wao. Mimi si mama yake, mimi ni cũcũ. Na hii basi tamoya hata yeye anatoburuta na viatu ije. Ta mere wina miaka igana na tondu megũkũhũra. Niĩ ndĩ na mĩaka 85. Hey, pole. Onawe no wahũrirwo? Niĩ ndahũrirwo nginya ngĩthuguma kũu kanitha-inĩ. Nguo yakwa na ihũgĩte nginya ngĩthiĩ kũrutĩra gakuona kũrĩa kwa ndagĩtarĩ. Onawe no wahũrirwo? Hũrirwo na gũkũ thutha. Niĩ ndahũrirwo na hina gũkũ thutha. Coka hata ndege. Niĩ ndahũrirwo na hina gũkũ thutha. Coka hata ndege. Ngĩcoka ngĩringwo kũgũrũ gũkũ na kĩratũ. Niĩ ndiĩ ndagũthore mũthuri wakwa. Ũguo niĩ ndiĩ ndararia rũhĩ. Reke tũtigĩre hau. Nĩ Managi na Ishajama cia kiumia. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Kwĩ maũndũ na hĩ nĩ Managi ma kiumia.